Tuthie kaunti ya Kajiado kuria gavana wa kaunti yo Joseph Ole Lenku ni ekinyeti igoti-inĩ rĩa Kajiado gũtetera ũhotani wake gĩturwa-inĩ kĩa ugavana wa kaunti yo cira-inĩ wa kũregana na ũhotani wake ũrĩa wahandĩtwo nĩ ũrĩa warĩ mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Kato Ole Metito wa kĩama kĩa UDA. Mbere ya mũcirithania Janet Mulwa, Lenku nĩareganĩte na ũhoro wa atĩ nĩagararire mawatho ma ithurano na njĩra ya kũhaka aikia a kura kũhũthĩra wabici na indo cia kaunti kambĩini-inĩ yake na kwanĩrĩra atĩ niwe mũhotani mbere ya anĩrĩirwo ũrĩa warĩ Lenku nĩguo mũthia-inĩ cira ũrĩa wa Ole Lenku nĩguo mũthia wa cira ũyũ rĩrĩ Ole Metito eheretie cira-inĩ ũyũ. Employees. So it was not county government, but IEBC.